nani ngĩũkĩhenio nĩ ũngĩ na ũkĩgĩanda rĩu othe moigaga wetereire ũgĩtuĩka single mother no waigire atĩ wĩ mũcong'i atĩ ndũngĩendwo menya nyarari na nyoko ciothe nĩ Ngai ũthakaragia ĩtĩkia riboti ya Ngai wetigana na ya ngoma korwo wĩ mũraihu kana mũkuhĩ we ũgatungua kana ũgacekera ũrĩ mwerũ ona kana mũirũ wewe kandidetie yarimo Etagwo Kamau Karongo mena Phyllis Mbuthia ama namna gani? Huko ndio kamemeka kama igiru itigarĩtie ndagĩka igĩrĩ cia handũ wega thaa 11 nĩ kũrĩ app cia nyĩmbo nĩ kũrĩ app cia movies nĩ kũrĩ app cia mohoro na nĩ kũrĩ app cia kuona video tharia ciothe tharia nĩgetha thimũ yaku ĩgĩe na space ya app ĩmwe tu app ĩyo nĩ K24 Plus app K24 Plus app no ũmĩamũkĩre kuma Google Play Store ya thimũ yaku kana App Store na K24 Plus app ĩna kĩrĩa gĩothe ũrabatara kuma nyĩmbo movie series documentary tabarĩra cia ciana mohoro nginya radio live thĩinĩ wa K24 Plus na nĩũĩ atĩa wega ũmwe wa K24 Plus app nĩ atĩ ndũrĩhagio ũrĩhagĩra tu okĩra ũrenda kwĩrorera na gũtirĩ marĩhi mahithĩtwo ndũkĩmĩ download ũmũthĩ wambie gwĩkenera ũrĩ o harĩa ũrĩ kabisa nĩguo kamemeka ka mũingĩ njĩtagwo PK kama wa Karitei thĩinĩ wa tabarĩra ya Kwigagura Kiroho mũthenya wa ũmũthĩ akĩrĩ mũthenya wa kana Thursday mweri 24 February 2022 ũratũthikĩrĩria wĩ mwena ũrĩkũ 20014 nĩ namba SMS no ũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ na nĩ ndĩrona andũ aingĩ mũno makĩnyandĩkĩra kũrĩa ũguo. Good morning Kamau and Pastor listening from Kutus Market, blessed by the word and waiting to know the 9 things with a pen and paper. Etagwo Stella wa Jiro Nyawĩra thengiũ mũno arauga ni mundu murathime muno na agakena muno githikai sana niko kwa mtambo ni Besto wala net Besto wala net mambo vipi muthuri ucio tuwe miaka mĩingĩ muno githeka muno na nitwacokereria kule thĩinĩ wa Facebook nitukwambĩte kurengo hanini rakĩmenya rĩu nacio nenda ici nĩ ithiaga rĩmwe ikarehe kasheshe no Ngai witũ nĩ mwega nĩ tondũ no tũgũthiĩ na mbere rĩu nĩ ndĩrona nĩ cihandũ wega thaa 11 rũcinĩ nĩ thaa 11 rũcinĩ gwa kamemeka ka mũingĩ na kũrĩa guothe ũragĩthikĩrĩria Ngai kũnyita ũgeni mũno na njĩra ya mwanya thĩinĩ wa tabarĩra ĩno na ngũririkania atĩ Ngai nĩ akwendete mũno na nĩkĩo wĩ muoyo na Ngai ndarĩkanĩtie nawe na Ngai ena ndũmĩrĩri yaku na yakwa na koguo wega no gũthiĩ na mbere gũkĩmwĩhoka na kũmweterera na kũmenya atĩrĩrĩ he has something in store for us this morning tiagĩrĩrwo gũkorwo tũkĩmaka kana tũgĩtigĩra nĩ tondũ Ngai witũ akĩrĩ hamwe na ithuĩ na gwa kamemeka ka mũingĩ 11 na ndagĩka 1 kameme twena Ikuru na mwena wa Meru mwena wa Nyeri ayo kamoinĩ kameme kabisa nĩguo kameme kayo ka mũingĩ na tũrĩa ngũkwĩrĩte hau kabere nĩ atĩ twĩna Frank the DJ agĩtũtukanĩria nyĩmbo kĩroko kĩa ũmũthĩ yes na ndakĩona andũ no marakwandĩkĩra nawe kũrĩa thĩinĩ wa rũthingo rwaku yes mwena wa Facebook Frank the DJ ndĩrona kwĩna mũndũ egwĩtwo Aizongesha arauga watching from diaspora yethu massive hallelujah alafu kwĩna Zakayo nĩ andũmĩra link ya rwĩmbo rwake kwĩna Eliza Gishara arauga tuned in from Kirinyaga massive show iko poa sana Mr Hope nĩ ndĩrakuona mũno may God bless you alafu kwĩna Regina Gathoni arauga tuned in mwena wa Georgia Keneso Regina Gathoni is my mom itheka mũno mwena wa States Uni Peace arauga tuned in thakĩra rũmwe rwa Uni please alafu kwĩna Hana Wajiko nĩ andũmĩra link also kwĩna Benta Shiro arauga the song of the week turathimwe hamwe sawa kwĩna mwanake ũyũ by the Karitei egwĩtwo Zakayo ena rwĩmbo rũgwĩtwo irathimo nĩ ngũrora rwĩmbo rũu ikiweza nĩ tũkũmake sure nĩ twapromote rwĩmbo rũu haiko no kuina rwĩmbo rwega rĩ ithuĩ tũkĩrĩa twage gũthakĩra nĩguo twĩhaga nĩgetha gwĩtigĩrĩra atĩrĩrĩ ndũmĩrĩri nĩ yakinyio na njĩra ciothe Pastor Kevas atũrehera kiugo ithuĩ tũkaigua we na kana rwĩmbo tũgathikĩrĩria na maũndũ mothe magĩkorwo me sawa rĩu rĩ maũndũ kenda
Yes. kana vunguro kenda stoma mundu wagacire. Yes. Actually kiugo gia githungu ya kugacira ni to prosper. It's prosper. Ya gikuyu nikio Bible ya gikuyu ni rahuthira kiugo kugacira. Okay. No hena vunguro kenda iri tuma mundu wagacire. Na tona ne wendo wa Ngai andu nigetha magacire na ni tandu niguo mandiko mugite. Yes. Na niguo mundu wothe urathikiria tukianjiririo menya atiriri Ngai ndaragwiciria uru. Na Ngai ndagubangagira maundu moru. Actually gubangagira maundu mega. Na tugithoma kiugo kia Ngai ri ni mekuona uguo. So na nikwenda urandika andika thiini buku ria Zakaria imwe muhari wa 17 niho guthoma Zakaria imwe muhari wa 17 niho guthoma joka guthomera vasi ingi imwe ha thiini wa Johana wa that John letter of John wa gatatu haria imwe muhari wa 2 vasi imwe mandiko mugite tiriri nyajina Zakaria imwe muhari 17 mandiko mugite ninge uthie na mbere na kwanirira uge atiriri Jehova munene wa ita wothe ekuga o matura makwa nimekuyuririrwo ni ugaceru ringi na ke Jehova ni akuhoreria Sayuni ringi na ethurire Jerusalemu nigucokera ringi ninge uthie na mbere na kwanirira uge atiriri Jehova mwene hinya wothe ekuga o matura makwa nimekuyuririrwo ugaceru ringi na ke Jehova ni akuhoreria Sayuni ringi na ethurire Jerusalemu. Iyo ni Zakaria imwe muharu wa 17 kaguzomere marwa ma gatatu ma Johana imwe kona chapter imwe muhari wa 2 murata wakwa Johana kereka kigo murata wakwa mwendwa mahoya makwa ni ati ukenagire ugima wa mwiri na ati maundu mothe magacire o ta uria ngoro yaku eikarite igaceire o ta uria ngoro eikarite igaceire ndikana Karitei no wona mandiko macio twanjirie na haha uguo thiini wa Zakaria munabii akiaria arari horo wa Jerusalemu na Jerusalemu ri thingo ciakoretwo ciathukangio tempo hekaru yakoretwo yathukangio so gutire kindu kiari kuo gutire na maciaro mari kuo na riu ni macoka kundu kuria Joshua na Zerubabel marenda gucokereria gwaka ringi na Ngai agituma munabii wake wetagwo Zakaria nigetha arie kiugo kuri Jerusalemu tandu monaga ta matekugacira ringi mona ta magategutherema ringi mona ta mateguthii na mbere ringi maririkana uri Nebukadneza okire na agithukangia indo ciao maririkana uri Nebukadneza okire na agicina indo ciari ciao na ndimekwenda mathikirie kameme rucini rwa umuthi rigura cothia maundu maku kona ni mathukangire rigura cothia kihiko kona ni giathukangire rigura mathomo maku ni mathukangire okarigu ino ngagacira ringi Ngai agituma munabii akiuga matura macio makwa ri mere no mekugacira ringi onoko ni gwathukire ri onoko indo ciao ni ciirwo ri onoko muthamaki Nebukadneza ni okire ri ni tangatha in fact meragwo matangathirwo mere ni mekugacira na ithuĩ tuka kwanĩra gũkũ kameme tuge atĩ no tũkũgacĩra rĩngĩ onoko nĩ tũrahũrĩtwo nĩ covid mano tũkũgacĩra onoko nĩ ũrabutĩtwo wĩra mano ũkũgacĩra onoko nĩ ũrarĩ mũrwaru rĩngĩ ũrahũthĩra mirioni rĩngĩ ũrahũthĩra 800 rĩngĩ ũrahũthĩra ona nuthu mirioni no ũkũgacĩra rĩngĩ ũguo nĩguo Ngai ameraga na rĩu tũgĩũka nake Johana rĩ akĩhoera andu aria mamurumagirira akiuga ni rahoya magacire miena-ini yothe tondu bati kugacira mwena-ini umwe asa no nginya balance ubati kugacira miena yothe na ni ubati kugacira miena ina miena ina mundu wothe abatie kugacira na nikunda mundu wothe urathikiria nyite miena ino ni iriku ugicuthire thiini wa Ruka ri uyu urandika Ruka 2 muhari wa 52 Ruka 2:52 Ruka 2:52 mariko mugite nake Jesu agikora akiuhigaga in fact mariko matinaje gutareri horo mwiri wake muga akurire na pati ya mbere ya gukura iri ambire kugacira ni meciria make mutwe Bible ndugite mwiri ajiri na meciria tando iri ya mbere mundu wothe ufati kugacira afati go prosper thino meciria make na nikio nginya Johana akendeka hari auga mugacire nginya meciria kwi andu thaa ici matagacirite meciria ni andu igana thaa ici mena depression aingĩ mũno ni andu igana thaa ici mena stress na gutira makania kana ni mutongu kana ni mutongu ona ngire ndo hono kiginya thaa ici mena matagacirite meciria so go hena prosperity ya mbere it is a prosperity of the mind na meciria maku magacira ri ukoragwo na meciria ma Ngai nikio mariko mwe tofatie gukorwo na meciria ma Ngai ti meciria mothe ufatie ukorwo namo inu Karitei he maundu tukanetio gwiciria mariko mugite wiciria maundu maria mega ndugecirie kuhotwo tigo tindo gwiciria ati ni ugukua asa onoko ni
ugakua ri reke gugoka meciria makuru macini ni magacire koguo kugacira kwa mbere gubatie kuonekana ni kwa meciria na umuthio no korwo ni indo nyingi no ndugacire meciria ona no korwo tha ici ona wina mawira maigi muno no meciria maku mena thina koguo kugacira kwa mbere Bible irauga ubatie kugacira ni kwa meciria kugacira gwa keriri ni physical prosperity ugima wa mwiri kwita maundu meri material no ugima wa mwiri tondu batie ko physically ati no mugima wa mwiri tu ona kanyamu ugima wa muhuko naguo ugima wa muhuko naguo ugakorwo ndu na wigiririku ona no urware tena kanyamu by the way kuri andu tariu tiona ti andu niona ningi igua guo njigua ati tariu tina kanyamu muhuko ri no igua ta warwara no igua kimurimu kiho gitaritwo ona toro uguo iko tena kanyamu muhuko ri na ni muico wa mweri ri ugikirwara na ndiro ndio ugioka ona mayo takirihite balance ya bithi ni uretio ona thimu ndungiaria takiri na nginya kiriri ngora ya time very true kuno nginya ugacire ona toki mwiri tu nginya kimuhuko ucio ni ugaciru wa keri ni uronekana ugaciru ucio ngira no wafata muno mandiko mugete Jesu tona meciria arakora mwiri wake arafu akiendagwo ne Ngai ni ugaciru wa kiroho spiritual prosperity not only physical prosperity but also spiritual ni ufatie kugacira kiroho ni ufatie go feed mundu wana thiini ndakuri mundu akoragwo na spirit akoragwo na soul na ni akoragwo na body na hani ho akoragwo na thina tondu nginya andu makihika ni hethi na makona naguo ta twajagia na nja twajagia na body ndubati kuona mundu na nja acha ubati kuona roho na thiini gukura kwa mundu ti miaka bati kubocothio mundu ucio kurite ake kiroho uguo no hikio ni mundu wina miaka 40 no ni mwana kiroho no aria anda ndakahoithagia nginya nyumba ukaigua mundu ucio kiroho ri twajirie kiroho woka gukura kiroho ri ukakimeciria to no korwo mukuru miaka no meciria mwiciririo waku bado uri othi ona ndohota nginya ubangania maundu koguo ha no nginya ukura kiroho no nginya kona ngwataniro na Ngai na kuu ni gwa bata muno gutherema kuku ngina kugacira kuku ngituratangatha gwaku ri ni guku tuga ni social ohoro waku na andu ngwataniro yaku na andu arengi no nginya ukorwo na social at least no ngeikari ningi we wike ndungihota we wike biashara ni urabatara mundu wa kugura toria tukuragia ro akandere ya tarande imwe by the way ndurenda kwaria nginya na neighbor muria atiriri kana mundu uri succeedete umuria guthiaga atia ni ndetiki urauga no hingure kanitha ru no hingure ngaigua ni huru ndetha ndona huru tondu na muhuri wa keyboard na mundu wa digital so koguo ni kugacira social by the way na andu ugacire nginya mwena wana no me no korwo ugacire we na indo no andu makugia kugia nduri undu hota wika ati so ko hinde turari horo wa kugacira turari mena yothe tutirari horo wa mwena umwe tu ati kibeca tu ni nginya kimeciria ni nginya gikiroho na kimuikaranirio waku na andu okorwo ni ugacire na nikio Johana ugatiriri ugacire maundu-ini mothe ndubati gwacira mena imwe maundu-ini mothe ti ukorwo wi wa kiroho muno no twakinya ni gwaka kanitha mwari wa ithe witu we no wandikire kanoti ona toro uguo tigo uguo ti ati ugacire kiroho muno na tau ndungithiuma irio ciuke ni gutingiotekeka acha stingioka metha-ini ndungithi petrol station ugeri babuna kada hiyo cia veturu siku kunyarara kwa ndio ukuingatwo ni ukuingatwo kwada uraingatwo no aria koguo no nginya there mekiroho na nginya ugacire kiroho na nginya kimuhuko na toro uguo ugacire nginya mwiri to nigino ukona mbeca no irario ni murimu mwiri kabisa so hinde turari horo kugacira guku ri turari horo wa mena yothe na ndina mawira atuthikiriria ndukugacira tukimbeca ndukugacira tukiroho ona kimuri no kugacira ono horo uri murikaraniria na ndori no kugacira tondu Ngai arenda tugacire miena-ini yothe uthereme miena-ini yothe nigetha ona wahura nginya haho no issue ni atiriri guku kugacira guku turaria niki prosperity no ino prosperity niki baire ke tuge atiriri nigetha andu manyite kigo prosperity ne kiriku muno nigo sokera rege kigo prosperity ne kiriku muno na andu mecirege prosperity ne mbeca tu acha tuga ni wiki obere kiugo ya kere gitaurete ri it is to break forth ni tago turikania ni tandu twakora ruthingo wage na breakthrough we urathio turikanitie ki biashara ugaturikania ki muturire ringi unganganite nginya kuhikania uko turikanitie tandu no wage na that kugacira utukiwa kuracira ri turari horo ndu muriku muno kiugo kiu kigitaririe kugacira nikio ndenda kugata ha ni kiega muno
keminete gwikaga maundu na ugi okay to act wisely wisdom koguo kuhacira to uguo tu acha ni nginya uria mwikiro waku maundu ni uronania ugi uronania mundu ni mugaciru kurigana ureka maundu he undu ungika haha mundu nake ucio turugai na kai nduri mugaciru uyu ni mundu wa kuinaine koguo ni andu aria vuguvugu yes kiu ni kiugo kingi kiugo kiu gingi ni thayo kiugo kingi ni peace koguo horo wa kugacira gukuite nginya thayo koguo ni gikuite nginya horo wa thayo okorwo wi mugaciru kana prosperity ni thayo ino mie no kwena mbeca no ndi thayo niguo nini na thayo ni menye nduguragwo na mbeca na no uthie mairo nyingi muno gwetha thayo ono getindo king'ang'ana na ndwina thayo ono rageria ukiriri no ndingihota ini wamenya kwaga thayo ni undu uria muru muno thiini wa muturire uyu Remia Jesu kwanja marikabu-inĩ na thayo tondu nginya kwina makombe we akomaga kwina makombe wenda na makombe nginya oragia Petro niki witikio nyue ha niki nyue mamukiragia na iko Jesu ko dawo koma mamukiragia niki mwajukiria niki nyue handu no magikoma koma kwanja mafatie gukoma ta mafatie gwika ta Jesu by the way mona Jesu akoma ri ona magirwe kuga athiri hari uri kuira ri no kuto kuto matifatie komaka makuari Jesu kiriurio kumekulikanira hamwe hatina maundu makugiika so kiugo kiu kingigitariirie horo wa kugacira kana prosperity ri keminete abundance ni uingihireru ni utheremu so hindi turuga ati ni uragacira no nginya tuone ni uratherema nima tuone ni ongerereka biashara yaku tuone profit yako rari 50 tuone ni yokaigana ngiri yoka ngiri igiri kimuhuko ni twanjie kuona ucenjeku ona kanitha-ini muhothi waku ni wacenjia tukona ni wacenjia ona kuri uraikara goko nto na wathama by the way no wathama okore na buroti muno wa kengi ona ngari no wacenjia no atiga kuhinywo na gakari kanini no je gutamburukia maguru ngari-ini no je gutamba riu no akati ni abundance kiu ni kiu kingi kiu gitariirie ri ni uhoreru quietness kau horeru ukorwe na uhoreru ucio bado ni gitariirie kugacira na kiu kingi kia muico ni maundu gukwagirira goodness yani maundu magakwagirira ukigwa ru ni marakwagirira urabatara kung'ang'ana actually nakio kia muico kira nguri kina kio nigetha nyanjie maundu kendari ni security tondu yo nayo ugitiri tondu ugitiri ungiaga ona thiini wa bururi kana thiini wa muturire ni ukwanangwo ono ngikorwo gaciire atia na we mwenyewe kuria wikaraga kwendu muroko gukuiya imagine ati utungite muno piu uthie na V8 ucoke uthi wikare na haria ha murogi na ti kwenda no riu hari uri ugitiri nduri no ugitiri security wageria muno tigika to ha murogi hari horu muno no riu ni Bishop Bithora wathe yake ni aranjirire na acenjirio ritwa haretwo ha Jesu so koguo ni koguo already ni da define kugacira kana prosperity no turaria ni iriku no rure hena safikeda mundu wothe urathikiriria ungicinyita no nginya ugacire kana uthereme safi ya mbere iria tumaga mundu athereme it is the presence of God gukorwo ho kwa Ngai gukorwo ho kwa Ngai I need that ukithoma thini wa Genesis 39 muharu wa igiri na wa ithatu mandiko mugita atiriri nake Ngai ari hamwe na Jusufu na tando ari hamwe na Jusufu ri akigacira kugacira gwake guoka ni tondu wa Ngai ari hamwe nake Karitei Ngai hamwe nawe gutira makania ria makomenete Ngai hamwe nawe gutira makania ria makoragiriria o Ngai hamwe nawe gutira makania ria nginya muga ni mekoroga by the ni makagio ni korogo Ngai hamwe nani utange kindoga ndungidoga nani ni ri ini vanu marigo ni ndeepo kanya mukare kale ni apo kiuma kia ritho kiuma ugioka kuhutia ni Ngai urahutia so as long as we mwenyewe wina Ngai Ngai ni atumaga we ugacire hallelujah kindu kia mbere mundu wothe safi ya mbere ufatie it is the presence of God na muturire uyu kana biashara kana guthoma urathoma ni urabatara Ngai ugiftia Ngai ndungitherema ugiftia Ngai we ndungigacira na nikio turona Jusufu ona njera tondu Ngai akoragwo nake njera agaciraga nginya njera onegwa Potifa agaciraga kundu ku atoragwe ngombo no athie kuwa kagacira nginya mumwandiki akamuhe promotion ne guthiete ngombo presence ya Ngai in fact nginya mutumia wa munene akamuriragiria
ni brother kagacira ekirire girio ni mutumia wa nyumba na ti kwenda ni kugacira yani ngai no tume nginya wendeke urukite wi mundu wa wira ukendekaga ukambarario ni tandu wa presence ya ngai na rikorwo wathikirie kameme ngai arokorwo hamwe nawe ugithii wi ngari ni thaici reke twire mwathani tu Musa ugire atiriri mwathani tutingithie tari hamwe na ithuĩ tandu mwathani ko tari hamwe na ithuĩ tungika atia ni turabatara gukoroho kwa ngai turana na ngai maundu maku magacire turana na ngai wone ugitherema in fact gutuma mandiko thĩinĩ wa Ezekieli mandiko mugite iguru ria Ezekieli thĩinĩ wa 2 Kings 18 verse 7 mandiko mukuwa atiriri nake ngai ari hamwe na Ezekieli na akigacira to Josefu tu nginya Ezekieli ni undu wa ngai gukorwo hamwe nake akigacira na gutina makania wiha he kiugo wa uhoro wa Yusufu ati unejera agacira njera yani uragacira nginya wi njera na kwenye ndunohorwo uragacira ku ori ku njera ini uratu munene kundu ku njera ona Hezekia noguo ona Daudi agacirire uguo so athamaki ingi thiini wa kirikano kiria ikorwo magaciraga ni tandu wa gukoroho kwa ngai niguo he mundu umwe ngiuma point yori etagwo Obed-Edom ndimwendete muno ndamuririkana njambe ino ri ndiari ya kirikaniro aca no Daudi ona kuhithia hithagia ithanduku ria kenero kwayo ni tandu onire ni ria hutio ni brother Uza cietagwo Uza hutia ithanduku atiri athie kugweciria ne kunyitirira tandu ndegwo ni gutwarite gakari athie hutia handu hai na irima yana ta inama ecirie ru haha ni kugwa Uza na kieherehere ri kunyitirira na ngai ni akananitie rugari wake akwirire hau Daudi agitigira kionani rendi ngirikuwa riu agithie akirihithia kwa Obed-Edom na mariko mugithikirie merigana 3 na ndathita fasting mieri 3 tu ithanduku ri gwake mariko mugite atheremire akirathimwo ti undu weka na ithanduku tandu ithanduku ri rogomagire gukoroho kwa ngai we daisi rigi rugwa ndu magutigite ona no amenirwo rigi ona no wateirwo ni muciari rigi ro gutiru mundu kurumbuyagia urabatara presence ya ngai tu ngai akorwe hamwe nawe uguthi kuri embassy oheo marua ndurabatara kung'ang'ana ukigwa president ekuhurire thimu hiyo ni wetu state house wona no yana wira ni gwetirwo ritore kuni gwetirwo kundu ni gwetirwo wigwe no wahurwo thimu niki ni tandu ngai hamwe nawe presence of God ko safia mbere itumaga mundu agacire muturo-ini ni ngai iyo niyo ya mbere presence of God gukoroho kwa ngai hallelujah wanyita ni uguo ndanyita ya keri ni uthingu to righteousness safia keri ni uthingu na ni kwenda mundu radeka thiini wa Ayubu 8 ithathatu nginya mugwanja Ayubu 8 ithathatu nginya mugwanja na thimo 11 muharu wa 28 thimo 11 muharu wa 28 na thikiriria mandiko mugite atiriri ati andu aria thingu na roma romete no thingu ri o enyewe ri nyumba ciao ni iria gacagira nyumba ciao ikagacira niguo mandiko mugite no ruthina ni riri Karitei uthingu tuguo ka twikaga aca uthingu ni gutuo tutuagwo thingu twitikagia tugatuwa athingu na righteousness ni ki it is a right standing with God kurugama hagirire umenya ruri hindi o we utari muhonoku ri hindi itari muhonoku ri na hindi ya Jesu atakwite mutharabaini ri gatagate gakwa na ngai ri ni wihia wari ho koguo ndingihotire ndietikirikite mbere ya ngai tandu wena wihia no Jesu hindi yokire ri okire agefutio wihia uria koguo kiria giatumaga njage ngwataniro na ngai kiria giatumaga njage gwitikirika kurugama he ngai ni wihia no Kristo okire agefutio wihia ucio koguo riu hatire kindu kingigiria ati kigwe ndigwetikirika mbere ya Ngai riu nindetikirika kurugama mbere ya ngai koguo etikirika kurugama mbere ya ngai ri tandu wihia ni wefutio ri nikio getagwo thingu ucio niguo righteousness mundu ndagecirie righteousness ati ni holiness asa tukaga atiriri righteousness ri ni right standing ni wona wega muno holiness ni right living holiness ni right living no wega mundu anyite wega anyite uguo koguo ri uthingu ri ni gwitikirika haria kuo mbere ya ngai tandu wihia ni wefuta wetikirika ri riu ukanjia gwika maundu maria magirire ucio niguo ni holiness koguo ri nona mandiko mugite aria othe manyotagira na makahotira maundu uthingu na maiyuragio koguo niki uthingu
uthingu nä kå iyå rä å iyå naguo na marä må mathai othe makua ngai na å thingu wake koguo å thingu nä kå mathwo mathagwo ti gwä ka wä kaga nä gwä tä kia wä tä kagia å gatuo må thingu å neagwo å thingu wa ngai actually gå tirä må ndå må thingu å kä ra å rä a å ngä gå tirä å thingu nä wa ngai by the way nä igå rä a ndauga gå tirä må ndå må thingu å kä ra å rä a å ngä tondå ithuothe tå netwo å thingu wä iganaine to Jesu nä å mwe marä kå må gä te we are the righteousness of God wetä kia å neagwo å thingu nä ngai tandå å thingu nä keheo it's a gift å kaneo å thingu kuma hau rä he å thingu dimension igä rä there's what we call the positional righteousness and practical righteousness positional righteousness rä nä wetä kia gwatua må thingu nä rä u tondå nä wekä rwo å thingu thä iniä rä å thingu å kauma na nja rä u tondå watukå må thingu å rä a å raragia ndå ngä ario rä u kanja kå ikara rä u ona å rä a rathiaga ndå ngä ona gwä kå ndå å raingä ra ndå ngä ingä ra rä u tandå nä watua må thingu ona gwakora rä mwe nginya he nguo å rekä raga no kaigua rä ngä nä naä na kä rä a nginya nene må no kona nä å kå nyihanyihia nä å kå nyihanyihia ä ona ndå nerwo nä å thingu å yå rakå tå titambagie kombe kuma na nja na thä iniä tå tambagie kombe kuma na thä iniä na nja koguo amba thambie ngoro å kaumä te na nja tiga na nja njä rä rie na thä iniä å kaumä te na nja nja nä kå reflect na thä iniä actually å ngä rora nja rä konanagia na thä iniä so koguo tå tigå kora problem ti nja nä na thä iniä wamå kä ra å thingu rä na nja nä gå kwagä ra so wamenya wä må tuo watuä ka må thingu å guo rä nona gå tuo må thingu å guo nä gå tå ma å gacere gå tuo må thingu å guo you prosper wa mbere tugire nä presence ya ngai gå korwo ho kwa ngai wa kerä tuge nä å thingu na tuga å thingu nä gå tuo tuogwo må thingu ti kwä hangä ra ti å thingu waku atä wä ciria atä rä u kwanjia thaa ici tå waigua mandä ko maya tä rä u kuma rå cinä wanjia gå thigå å thingu å thingu ti kå hoya må no aca maheo mokaga kå må ndå nä watuo må thingu nä guo nä wega andå mamenya handå hau na naugire atä rä nä ngå hutia ha point ya hinya må no nä getha gwä te å ndå wa bata må no ti kwä hia gå gå tua mwä hia aca nä igå rä a ndauga ti kwä hia gå gå tua mwä hia må ndå aciaragwo e mwä hia nä kwä hagia nä kä hagia tondå ciarä two mwä hia so gå ciarwo wä mwä hia å ciaragwo na mbeå ya kwä hia nä kä wä hagia nä kä å meraga koguo tandå å ngä ona haha hena må korobia hena mbeå ya må korobia yahandä two thä na ti makorobia thä na nä må korobia å rä a wä hau å rä a wahandirwo so ona å ngä tinda å gä tua makorobia no marä kå ra rä ngä ona wamatua wiki igä rä two nä mweri gå tirä rä ona mä eri ä rä gå tirä na matunda mbeå ä rä a kuo thä no marä ciara na nä kä jesu rä ndendaga twebitie matunda tå menyekaga na matunda maitå atä kwä na mbeå ä thä iniä no rä u thä na ti matunda thä na nä kä u gä thä iniä koguo na nä kä o ngä atå mbagä ra ngoro ingä njerå wamå kä ra mwathani kwamå kä ra kä so koguo angäkorwo nä å rathikä rä ria wamwä tä kia rä tamaka wä må thingu wamwä tä kia tu å guo no kaumbå ra nä å guo na by the way rä ndå tuo må thingu tondå wahoithi ihoya rä a kå honoka aca nä igå rä a ndauga rä rä twä ragwo rudia nyuma yangu actually tirä mbambo-inä ona to nginya å cokere å ngä kä honoka wä wike må ciä ni baibu rakiuga nä å horo wa gwä tä kia na kumbå ra no wä tä kie wä wike na å mbå re nä guo wä må thingu å thingu å cio nä å tå ma må ndå agacä rä å cio nä å kie ngä ya bata må no å thingu gå tå ma må ndå agacä rä ya gatatå na ya bata må no cabi ya gatatå nä meditation mwä cirä rie waku nä guo Joshua 1:8 mandiko mugite mwiciragie maundu maya mwiciragie kiugo giakwa na ni mukugacira kiri ureciria nä gä a bata må no tandå å rä a må ndå eciragia nä guo korwo hana nä guo tuikaga thä na må ingä å må thä puvatä ä nene må no ti kuoga mbeca nä amwä cirä tondå tå ramä ciria må no handå ha gwä ciria hihi å horo wa tonga må no å reciria å horo wa thä ni må no ona tiga å guo å takä ona å gä tonga ona nduonaga ta rä ko wathi kå hingå ra biacara rä ndå rona ta andå megåka kå gå ra no akwä ra matigå ka kå gå ra ndå thiä å hingå rä ngai akenda må ndå na wä tä kie ti hingå re biacara ngai arehe makastoma na wä ra mwathani wega ni nä ndoka haha å rä ugä te tå ikinya rä a wä tä kie ndå ya mwathani ndukä no ndamä hingå ra arä a megåka gå ra ndiå mekuma kå mwathani marehe iratå ici mwathani rä ona andå a ngari rä thiä å gä ka atä ndiå mekuma kå å kä ona nginya kä rä a kä nginya andå a ngari ona hatirä må ndå no kinya nä metanire na hatirä no nä marathi Nairobi na no kamagä ra å mwe wä thä ini nä wä tä kie ma ä yo nä faith by the way matereba makanga na makanga må kona wä tä kie må rathima inyuä må hana mapasta gwä ta andå moke kanitha maingä re maikare hau na makå igue kahingå ra kanitha gå tirä må ndå å kå ä kwanja gå tirä å ndå må ritå ta gwetha må thii wa mbere
tondu menye muthi ucio uri gwitikira kare ngari ni yaku ika no ume ni ndana kiuma nyingi ona ni na ngarumo muno ni ikanga we no mundu wa nuki guthiru muri no faith yes ni natuma mundu ucio no atari na mundu ngari reke tombe toro mundu wothe wathikiria hatiriri cenjia mwiciririo meciririe kiri gitumite andu ingi magutherema ni mwiciririo wao very true ni kio ngiri Ibrahim ate uma hema-ini tara njata ici no guona njata rucio rwoku rukuigana uguo Ngai acenjagia mwiciririo wake tondu onaga tu hau hema-ini tiga kuona hau sister no akurio na ndungithie murimo yes you can no akurio ndungiga kabuni cenjia mwiciririo waku aikoni wenda kugacira safia fata muno ni mwiciririo waku in fact you meditate kiminete to matter yes ni kwari uhoreire mundu maria waragia we wiki uhori ni mabata muno ndukarigano kiria wothe waragia ni kiandikaga thiini wa thi ya kiroho na no yohe na kanwa gaku Proverbs 6 verse number 2 no yohe na kiria uraria witage gitonga tiga wita kwa ni gwirwo ona ndiga gwatiriri uratinda ukiita thina niki urahuthira energy ya gwiciria uhoro wa thina niki kota ngimihuthira gwiciria uhoro wa tonga whether it works or not tigo onoko mamu anyuragirwo ni cancer ucio ni mamu wanyu wewe na destiny yaku ndugukua we ndugukua we na kwi muthuri tukwongera mutumia wake muno witagwo Gathoni na mareko hiki Saturday no ni MC ni MC na mutumia wake ri tata wao eri makoretwo kinyata ni undu wa cancer mataumite thibitari mutumia wake nake arakorwo diagnosed na rero haho guo mumero-ini ena kanyama na niga cancerous no hiki ni Saturday na tatu wao no hiki utakinyite arahuruka no turenda kuga atiriri mutumia uyu ri ndegukuete tondu tata wao ni arakuire no we ndangikua nikiriri kuri andu Ngai igaga magatuika wira muria Ngai ekaga no ria kuhotanaga in fact ri ni heanaga story yakwa gwito gwatorite gukuitwo na nginya tukona tarithio next no tutie twaku na tutie akua na ndirahunjia haka meme yo wi muoyo ndi muoyo tiguka gokire ate ki ghost ni kwaguruka guruko serious by the way serious serious ogoro ni mwakinyaga andu kaigua andu nima namago moire ndangari no tukuga no guruke no ndi haha no cenjia mwiciriri waku ono wi mundu muhono ono keruta wira ono wigite nduka nene ono nginya uhikite tiga kuga ndukona mundu no akuri ndukona mundu nikikomeno ni mundu mutukugani uguo cenjia mwiciriri waku umeni ni Joshua ri watiriri kigo gike ugicirie na we ni ugutherema we mwiciriri waku ni wa bata muno neo ni safi ya maigania muno na no guteithie uthi na mbere no thereme muno ntandu wa Ngai meciria makuru ureciria ri niguo gutuika na nikio twiragwo think big wicirie maundu manene wicirie maundu mega wicirie gutonga tiga gwiciria ciana ikingatwo cukuru tiga kuonaga otu okihingirwo nyumba ati ciana itiguthoma tondu ri wira Ngai angikuhe wira rucio na ithome ona tiga uguo cigithomithio ni thirikari wiguete werwo atiriri mwana waku ni mugi muno uyu no athometheirio kuria Massachusetts ti oguo endekirio ni mundu ungi mwanake ungi mamu arakuire ararutaga wira utuku na rucini agathi cukuru guthoma kuo ndai na muthamaga mahinda magukoma ndari ni wira guthoma na imagine aruta wira utuku arafu rucini akigera cukuru ino mya mundu ngera aranjirithia mwanake ni cione ni guthomithia ni atiga kuruta wira utuku neko se twiti na mathomo ni kumurehera na kindu githia refatari ni kumunengera Ngai angigutumanira oh my goodness maundu kenda kana funguro kenda iria cithaini wa Bible ciria cingituma ugacire nama na tuona ya mbere ni gukorwo kwa Ngai twacoka tuona ni uthingu na twacoka tuona mwiciririe waku ni uramata muno rucini rumuthi ugiukira reke meciria maku makorwo renewed ni kiugo kia Ngai wambiririe gwiciria maundu mega tiga gwiciria kuhotwo tiga gwiciria thina tiga gwiciria uria we utekumiki tiga gwiciria uria ugukua wicirie maundu mega guko ni gwaka memeka ukamwingiru ndrona cihandite wega thaa 11 na ndagika 32 na tuguku na Frank the DJ ni undu gatutukaniria nyimbo nake Reverend Kefas kuma kuria CCI mwena wa Dadora yeni na Pastor Kefas no muthuri wa fancy my sister no nyenda muno gutitirithia hau mamenyage ni tukoragwo ni tuweine na fans tuli family imwe
nĩ kũrĩ app cia nyĩmbo, nĩ kũrĩ app cia movies, nĩ kũrĩ app cia mohoro, na nĩ kũrĩ app cia kuona video. Tharia ciothe, tharia nĩgetha thimũ yaku ĩgĩe na space ya app ĩmwe tu. App ĩyo nĩ K24 Plus app. K24 Plus app no ũmĩamũkĩre kuma Google Play Store ya thimũ yaku kana App Store, na K24 Plus app ĩna kĩrĩa gĩothe ũrabatara kuma nyĩmbo, movie, series, documentary, tabarĩra cia ciana, mohoro, nginya radio live thĩinĩ wa K24 Plus. Na nĩũĩ atĩa wega ũmwe wa K24 Plus app nĩ atĩ ndũrĩhagio, ũrĩhagĩra tu o kĩrĩa ũrenda kwĩrorera na gũtirĩ marĩhi mahithĩtwo. Ndũkĩmĩ download ũmũthĩ wambie gwĩkenera ũrĩ o harĩa ũrĩ. This is Frank the DJ. Unduria witigirite no gukore, unduria ukumaka giukinyire, tahindi ya jugata ya ngai ayufu no engai, we mushokereria, we wina uhoti wa gwika maundu mothe, ufango wakundo gigiririo, ngai turathime, turikabe, ngai turathime, turikabe, handinitu, ngai mushokereria neroka, ukwagerera, ukirabe, it's a double ikabare, no handinitu, ngai mushokereria neroka, ukwagerera, ukirabe, it's a double ikabare. This is Frank the DJ. Ekiumia mimera na tugikena, no portu ya gigi ekimedare ke ata aisi aya mehotoraga oria wanyita kendo no moko maku makehotora nego magotunye gai twingatere aishi aya gai twingatere totenga shoma mbele no handinitu gai mushokereria neroka ukwagerera ukirabe it's a double ikabare no handinitu gai mushokereria neroka ukwagerera ukirabe it's a double. Watani mwana ekunete okenda bima oyeda narege mahoya makoa ne ojokerie okanda bima na watekereka nenie eronagwo dewagothira nenie eronagwo itarekene nenie eronagwo dewagothira nenie eronagwo itarekene kera bimo giaku gitirekera ne odorete naridoriata okadogoria okadebima nie emoradime kera bimo giaku gitirekera ne odorete naridoriata okadogoria This is Frank the DJ. Gotire monini mokea theno yo mukono muhuthe no akahida kanini ihinda ria ngai rikinye eke undu mweru iguru ria oro haha
nĩ kameme kayũka mũingĩ. Rũcinĩ kĩroko kĩhũrĩrwo thimũ, kĩrwo mami witũ nĩ mũrũaru, kĩrwo ndĩrendekana mũciĩ narua, ndware mbeca na ihenya mĩtũkĩ. Nĩ kaba Ngai ũngĩrathima mũndũ ũmwe wa nyũmba ĩno ya mami witũ, nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa mathĩna moka. Oh my goodness, mwale wake hiti, a very good morning. We etagwo Frank the DJ gũkũ tũrareka tũhirie Ngai, nĩ tũkũigua maũndũ macio mangĩ matandatũma na nĩ tũkũmaigua tondũ rĩrĩ we Frank ciro akaranga tharu gatirĩrĩ ona wathiĩ ũguo rĩ nĩ tugire tuongererwo rũciũ nginya thaa 4 rĩu na no nginya maũndũ maiko mega. Shuru wa Uhuru Market thengio mũno na maũndũ wa upendo. SK Sarafina Kenyanjui na mũthuri to John Magi, asante sana. Na kule Facebook ndĩrakiona andũ nĩngĩ mũno arĩa maratwandĩkĩra kũrĩa thĩinĩ wa Facebook, asante sana. Mũruta my sister witagwo Teresia Jenga, thank you so very much. Nĩndĩrakuona na ngona mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Kathy Kate tuned from Wangigi na mũndũ ũgwĩtwo Juliet Wanyoike, asante sana. Jen Kariuki ona wendĩrakuona kũrĩa thĩinĩ wa Facebook. Gũkũ nĩguo kamemeka ũkamũigĩrwo ici tũkĩtie wega ndagĩka 39 thaa 11 na no wega tũtanathiĩ na mbere nyambe kũmenyithia maũndũ merĩ matatũ megiĩ K24 Plus. Nĩ tondũ rĩu kwĩna njĩra njerũ ya gũkenera video ĩrĩa wendete mũno kũrĩa guothe ũrĩ. Nĩ tondũ rĩu kwĩna K24 Plus app, ĩno nĩ app ina makĩria ma movies 200 na series cia free. K24 Plus app ina channels 20 cia free iria onania news, sports, entertainment series, telenovelas na mangĩ maingĩ. Ningĩ wĩna K24 Plus app no ũthikĩrĩrie tabarĩra ya radio yothe ĩrĩa wendete o hamwe na tabarĩra cia TV, na ndũrabatara gũkorwo na app nyingĩ thimũ-inĩ. Ũrabatara app ĩmwe tu na noyo K24 Plus app peke yake. Ndũgĩteng'ere kũrĩa thĩinĩ wa Google Play Store na thĩinĩ wa App Store ya thimũ yaku nĩgetha ũgĩkenerere mwago ũyũ wa K24 Plus app. Tunadungatĩra Ngai gũkũ thĩinĩ wa studio Eva Reverend oi oi kiaziganĩra na pasta hanga nĩrĩo ngwĩta wega no rĩu rĩ nĩ ũtũrathimaga, you are a reverend. Yes, mũndũ kĩenda twĩ Safia kana nĩ ũtũrete tũhutiru ihenya no nginya irĩke. Yes, no nginya irĩke ĩno Safi Safina ori. Yes, ino akĩrĩa wathĩki obedience tondũ gwathĩka gũkĩrĩte igongona 36 yes mũharu 11 mandĩko mugĩte andũ arĩa mathĩkaga na makandungatĩra magatũra mũtũrĩro wao magacĩrĩte. Amen. Okay, so meaning ũngĩthĩkĩra Ngai ũgũtũra ũgacĩrĩte nduko ti nduko ĩmwe nduko ciaku ciothe. Amen. Na nĩkĩo mandĩko mwĩta mũngĩkaza thĩkĩra mũnjigua rĩ mũgakĩra indo njega cia gũkũ mũrĩrĩa matunda mega mathini wathi na nĩkĩo nduga nĩ wega kũrĩa wega to nĩ Bible wega kũrĩa wega to nĩ Bible na Bible nĩ thĩthĩrĩtio mũno na wega wetha mbeca arĩa wega tondũ na wathi no ikarĩo so no wega at least ũgakĩrĩa wega kana rĩo ũtarĩ ho na irio nĩ andũ nginya matethire no wega so koguo nĩ gwathĩka nĩ ki na ndĩrona ona toro ũguo ona ũngĩendeka mũndũ ũmũtũmage na agathĩka rĩ ũgĩkĩmuongera nginya mũcara. Rĩu ũrona karanja ndithito nĩ ũndũ wa gwathĩka gũkĩraga rũcinĩ tene ona Facebook yagwa akagwa nayo nona mũndũ ũciru no muongerere nginya mũcara baithie no muongerere nĩ ũndũ wa gwathĩka iyo nĩ Safi ĩngĩtũma mũndũ ũcio agacĩre ona gũtirĩ ona tigo guo ona Ibrahim werwo athiĩ rĩ athĩka rĩ agĩgacĩrĩra mũno agĩtonga so koguo gwathĩka nĩ ki ya bata mũno na nĩ ũndũ ũcio mũndũ wothe ũrathikĩrĩria wamenya gwathĩka Safi ĩngĩ ĩguo Safi ya gatano nĩ mũndũ mũheani biblical giving. Oh my. Kana gũteithia thĩni. Yes. Kana gũteithia atumia ndigwa. Mũndũ wothe ũĩ kũheana. Oh my. Giving is living. Oh my. Thimo 11 mũharu wa 25 mũndũ ũrĩa mũheani rĩ no akagacĩra. Ũrĩa ũkundanagia tũmaĩ no agakundi. No agakundi. So he maĩ mangĩ ũngĩkorwo ũguo kundio. Ngai akarora mandũrũ wa kundania mandũngĩkundio ũkũnyotera werũ-inĩ ini rũtirĩ mũndũ ũragũkundĩte ũkundanagia ĩko cũcũ ũcio wĩ hau ndũngĩmũgũrĩra nginya gacuka ĩkũmona ũcio wa ndigũ ndũngĩthiĩ kũmũcerera ĩko mũndũ ũcio akomaga nja na nama no ũmũgũrĩre gĩtanda akomaga thĩ na ndũngĩmũteithia
na Ngai nĩakuhete cia kũigana na gũtigara. Ĩni ona kũnja tũtiheanaga nĩ tondũ wa kĩ he mũtumia ũramakirie mũno nginya ndĩrarĩra nĩ ndĩrarĩra Karitei mũtumia ũrahũrire mũkũrũ nĩ tũraka kanitha nĩ tũrathamire harĩa tũrathiĩ handũ hangĩ so mũtumia ũcio ũramakirie mũno imagine mũtumia mũkũrũ ahũrĩire na nĩ cũcũ wa 70 something aranjire na cancer na ndarutaga wĩra no nĩ akoretwo akĩrũmĩra nginya mahunjio akarathimwo nĩ niĩ atĩ narauga atĩ nĩ ekwenda gũ participate ũrĩa tũreka thĩinĩ wa gwaka kanitha arandũmire 11,000 ndĩrarĩra ndamũra cũcũ aikara nacio tu anjĩra aca ndũngĩmũgirĩrĩria rathimwo aranjia ndarĩ wĩra no ndĩrakonaga ici tiwe wĩna cio nĩ cia kũheo nĩ kũheo ciake ndona cũcũ ũyũ kwanja e mũirĩtu no nginya ũkona eheanaga mũno ekona yaheana mũkũrũ e mũirĩtu Eko cũcũ mũrũ nĩ araheana rĩ ũyũ ũngĩ agũteithia mũndũ ũcio nĩkĩ giving nĩ tũmaga andũ magacĩre ũria andũ arĩa merutagĩra andũ arĩa maheanaga one njũria ngwĩre by the way it works wonders ciama na gũtinamakania atĩ ũraheu atĩ no nginya one he mũndũ atĩ ũrĩ wa gũteithia rũciũ ona gũtinamakania waheana cigana Ngai ndaroga nĩ mbia cigana waheana aroraga ngoro ona in fact njĩraga andũ kanitha-inĩ Ngai ndaroraga kĩrĩa waruta aroraga kĩrĩa watigia tũgatinda ũgĩkĩhihinya igana ndarĩ na wĩra na rĩu ũraruta arona kũrĩa watigia cigana tondũ no ũrute mirioni 2 no ũtigĩtie nyingĩ mũno no watigia mirioni 100 na he mũndũ aruta tu ciringi 10 na tauma kĩndũ kĩngĩ arutĩte nyingĩ mũno very true wĩrute kũheanaga giving ũndũ ũcio ũngĩ wa gatandatũ prioritizing the kingdom of God kũhe ũthamaki wa Ngai kanya na maandĩko mũgĩteithio no Matthew 3:33 mathaai ũthamaki wa Ngai mbere na ũthingu wake indo ici ingĩ ciothe rĩ nĩ mũkuongererwo so angĩkorwo nĩ ũrahe ũthamaki wa Ngai kanya so ũkiuga ũthamaki the word kingdom is basarion it is a rulership nĩ gwĩtĩkĩra Ngai agũthamakĩre gũthamakĩrwo nĩ Ngai that's what kingdom nĩ gũthamakĩrwo nĩ Ngai wetĩkĩria Ngai agũthamakĩre no ũkũgacĩra tondũ komataga no ũrathamaka mũtũrĩinĩ waku nĩ Ngai kano no ũkorwo wĩna Ngai no ndaragũthamakĩra tondũ ndũramũhe kanya nĩ ũraterefone mũndũ ũngĩ ona athikĩria andũ mũno ona ti Ngai mũno hena kanya ka Ngai hena kanya ka mũthuri hena kanya ka mũtumia na hena kanya ka andũ arĩa angĩ o mũndũ nĩ aheo kanya karĩa gake tondũ ndingĩhe mũtumia wakwa kanya ka Ngai na Ngai ndũmũrehe kanya ka mũtumia tondũ ndangĩhota kanya ka so koguo o mũndũ ena kanya gake so waheo Ngai kanya ga gũthamakĩra no watherema na gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kũhe Ngai kanya wamatha ũthamaki wa Ngai no ũkũgacĩra maũndũ mangĩ mothe no nginya kũgacĩra gwaku na kũrũgama wega nĩ tondũ wa kũmathi ũthamaki wa Ngai Uzia rĩ ũngĩthoma ũthamaki wetagwo Uzia rĩ maandĩko mugĩte atĩrĩrĩ hingo ciothe amathaga Ngai matukũ-inĩ ma Zakaria no kũgacĩra agacagĩra anytime hingo ciothe amathagi ũthiũ wa Jehova no kũgacĩra ũndũ wa mũgwanja oh my no nginya tũrĩki ũndũ wa mũgwanja kiugo kĩa Ngai the word Psalms 1:2 na 3 ikiugĩte oĩkorwo nĩ ũkenagĩra kiugo kĩa Ngai ũtukũ na mũthenya wĩkenagĩrĩre ũkĩhana mũtĩ ũhandĩtwo rũĩ-inĩ ndũrĩ hĩndĩ ũkoma mahinda me mothe kiugo kĩa Ngai gĩtũmaga we mwenyewe in fact ndumo-inya mũhari wa 20 nginya wa 22 maandĩko makiugĩte Solomoni akĩandĩkĩrwo wĩciragie ũhoro wa ciugo ici hingo ciothe cimenyagĩrĩre na nĩ ũrĩa itheremaga waiga kiugo kĩa Ngai kiugo kĩa Ngai gĩtũmaga ũthereme nĩguo gũtirĩ kĩndũ kĩega Karitei ta kiugo nĩguo ti cia andũ kĩa Ngai ciugo nĩ nyingĩ cia andũ andũ no mauge ciugo nyingĩ mũno igũrũ rĩaku ona no marie na makwarĩrĩre ona no mauge ndũrĩ haki rũgama na ũrĩa kiugo kiugĩte angĩkorwo kiugo kiuga nĩ gũtoria gũtira makania nĩ ũrakwĩra ndũgũtoria kiugo kiuga nĩ kiuga rũgama na kiugo angĩkorwo kiugo kiuga wĩ mũhonu gũtira makani ũrĩa ndagĩtarĩ arauga gũtira makani kana kĩronda kĩrĩ na mahira kana nĩ ũrathua ũrĩa Ngai arauga na kiugo rũgama na kiugo kĩruga angĩkorwo kiugo kĩruga atĩ biacara nĩ ĩratherema rũgama na kiugo na thina nĩ atĩrĩrĩ andũ the word of God is settled in heaven in fact maandĩko mugĩte atĩrĩrĩ Ngai akonfirmaga kiugo gĩake na ciama na morirũ warũgama na kĩo ciama rĩ ciumaga kiugo kĩu thutha warũgama na kiugo ciama nĩ igũkuma thutha maandĩko mugĩte abaraga kiugo kĩu nĩgetha akĩhingie gũtirĩ kiugo waragia gacoka ũguo tũhũ na in fact ugaga ambararĩtie kiugo gĩake gũkĩra rĩtwa rĩake na rĩko warũgama na ũrĩa Ngai ugĩte na kiugo augĩte arathimĩte wĩra moko maitũ so ũgĩthiĩ kũruta wĩra rĩ ndũrũgame na kiugo wĩra wako nĩ mũrathime kiugo kĩu nĩ ũguo
kurathira ini na kiugo kia Ngai. Kwaje ukire munabii? In fact we mwenyewe munabii wa muturire waku mucie utanarathirwo ni ucio ungi we niwe wianjiririe abarathira ciana ciaku ikiumagara. Ini you are the head and not the tail. Mutikaga bithi, mutikaga irio, ni muguthoma rathira mutumia waku mukuge ginya PhD. Yes, ginya mugia masters. The word rugama na kiugo kiu. Oh, yes. Kiugo kiu nige gutuma gacire ona gwathi atia rugama kinyitiririo guo. He mundu mwe ngerekie ugete wetagwo Elieza athire kurwa bara. Yes. Ginya guoko gukiganda ruhiu rukiregera guoko ageria kugwithio guo kagakugwa ni runyitire runyiti aruire na ruhiu rwanyita na nyama agithie kugwithio guo rutiragwa rwa mendekereirie ha guoko na riko kiugo kie mendekereria ngoro citu guo ati gitingigwa ni uria kinyitite na ni wega mundu amenye atiriri ni githo hote go proclaim kiugo gikiri no nginya ukorwo ukiui no nginya ugikingeria thiini ugikiaria kiriko toy wakiaria kiugo kiriko takiri nakio ona Jesu kiuga ni kwandikitwo ugiuga kwandikitwo tano ndui kwandikitwo atia ona ndui ni hahandikitwo katiba ya Kenya ri haria haugite mundu ni agirire kuheo free medical we ni cap iriku ni ni section iriku kugu na kiugo kia Ngai ni githo hote go ki apply no nginya ukorwo ukiui Safia kanana gutea ndungata cia Ngai. Oh my God. Na hau niho ngwiciria prosperity tuliire ta bururi. Gutea ndungata cia Ngai. Nduri na nigwenda gwete u mundu wothe aitiririo maguta. Niguo. Mutie. Wachana. Athuri mugatiri akikaria kigonda mti. Yes. Cokera ringi. Akikaria kigonda we mti aikarira hau ri. We mwathikire. Tigana nake. Yes. Thĩinĩ wa maũndũ ma matukũ ma tene wa kerĩ 20 maandĩko mugĩte atĩrĩrĩ mũngĩkaigua ndungata ciakwa mũcitĩe mũciiguo mũciĩtĩkie nĩ mũkagacĩra nĩ mũkatherema na mũgacĩre atĩ mũngĩkaigua ndungata ciakwa na mũcitĩe mũciĩtĩkie mũciigue mũciĩtĩkie tigo ciruma Facebook na mũkiuga ũrĩa ihana na gũcambia makanitha na gũcambagia ndungata cia Ngai we dina kuorota wandiko mugete urio kamukira uyo wako ndimutumite na ni mwamukira na kiria akagaya ona ni ukagaya kamutumi urio wandigwa ri urio wakuaga na kamutuka muico katamukirie Elijah akigacira maniguo tokoringi we wagite kugacira tondu nduiteaga nginya ndugatere kuhunjagiria nginya kanitha-ini na Safia muico ya kenda nikio diligence gwikirira kio undu uri ureka ni utumaga mundu agacire ndimwe 13 muharu wa 4 ndimwe 13 muharu wa 4 ndimwe 10 muharu wa 4 ni wega unyite mundu wothe wikio ni agaciraga ikirira kio undu uri ureka oho ni DJ haha tano no uri na kio haha gukira gucira gukua machine ici tuinire guku tuinire no nginya ngigacira karaja wa digital kafoke na fedit ona kwina heho atigiriria ndu online nima mukira nima kinyirwo ni horo kiu nikio ikirira kio uri ureka kana ni mathomo-ini maku kana ni ngari niyo winayo ikirira kio wikira kio iyo ni safi ya gutuma ugacire nawe ni ukugacira tariu thaici pastor ongiuria thaici mundu wothe uratuthikiriria no ngienda kugacira guoko iguru no cio ngienda kugacira thaici kiroko giki kia umuthi no cio uraigua atiriri mwathani mwako ndirenda kugacira I want to prosper na maya ni maundu kenda twerwo maria mundu angirumirira nigetha agacire ririkana kwambiririo mwambiririo tugire ati undu wa mbere ni gukorwo ho kwa Ngai presence of God ikorwo hamwe nawe you are guarantee of prospering ucuke ukorwo na uthingu na tugire ni kurugama wega na Ngai ucuke ukorwo na ugi wisdom mwikire waku wa maundu ucuke ukorwo na kindu gitagwo gwathika obedience mwiciririe meciria maku tiga gwiciria thina kiroko kia umuthi tiga kuona kuhotwo ni ngukua riu no way giving ndukariganirwo ni kuhutia muturire wa mundu muthenya wa umuthi na gutina makania it is not the amount ni ngoro yo yaku kwina mundu ngirihira nginya fair ndio ni uratuthikiriria ona ndurihire ucio we hau thutha mwire atiriri ngwanjia nawe na ciringi 50 no ni gwenda to put into practice imagine urona mundu ucio hau akiingatwo ngari-ini na no murihire 50 imagine 50 tu no murihire ngayatirikana ndukariganirwo ni maundu macio mothe kenda na tugiuka kurikiriria maundu macio kenda twatirihana kiugo kimwe gwikira kio
maundu-ini maria ureka. Yes. Wira-ini ucio waku waroka hau wathie kuruta wira tiga uguta tiga gutinda ugithie kwaria na andu na maundu na gwetha ikirira kio kiria ureka. Ndenda tuhoe tondu ndona citigaritie ndagika 8 cia hande thinacara. Kei tuhoe. Nĩ tũragũtĩa Mwathani nĩ tondũ wa wega waku, nĩ tondũ wa ũtugi waku. Andũ othe mũthamaki matũthikĩrĩria Kameme FM nĩ ũmwe na marĩtwa mao nĩ marenda kũgacĩra. Tũhoera biacara ciao, motungata mao, ũini wao, mawĩra mao, kambuni ciao, kũrĩ guothe maratũthikĩrĩria marogacĩra Mwathani, ũromatheremia. Watonie mũthamaki ũgire Jerusalemu nĩ gũtangathwo atĩ matũra mothe nĩ mekũgacĩra. Ndaria kũgacĩra Mwathani, magacĩre kĩmũtũrĩre, afya ciao Mwathani, maũndũ-inĩ mao. Ndaria ũhoti, arĩa marorete mũthamaki nĩ mahona, arĩa matena hinya nĩ magĩa na hinya, arĩa megũkinyĩte mũthia mothe nĩ wamaririkana, marogacĩra andũ aya tondũ nĩo mendete. Ndaria hotani mweru na hinya mweru, aya nĩo marathimĩte na matingĩrumĩka. Thĩinĩ wa rĩtwa Jesu Kristo tũhoya na twĩtĩkia. Amen. Amen. Amen and amen and amen. Na tugagicokia ngatho muno tondu wa Mwathani. Thank you so very much Pastor Kefas. Yes. Na no gukiririkania muthikiriria witu ati utungataga kuria CCI mwena wa Dandora. Haria Dandora phase 2. Yes. That is to a Jestan House. No twabita guthamira for the moment. Okay. Tando hari hage ni turaka. Ruko hau. Riu ni mwambite guthama tondu ni undu wa mwakire. Ni mwako. Yes. Hindi uguka ri. Gukoranyo kathidro. Ugoka kathidro kuhingura. Na Ngai nĩ mwĩhokeku. Yes. Na kwĩna andũ maratũthikĩrĩria na gũtwĩrorera kuma kũrĩa diaspora. Yes. Na niĩ ndakorwo na ciugo icio waria ũhoro wacio. Niĩ tondũ rĩu nĩguo tũraria na nĩ ngũka no nginya njũke ngũre thimiti 8. By the way, no nginya njũke ngũre thimiti 8 nĩgetha niĩ ngacĩre. Ai. Yes. Na niĩ nĩgetha ngacĩre tondũ rĩrĩ itarakĩenda ona nĩ gũtũra na mathĩna atĩ ndĩgiaga. Na gũtirĩ ũndũ mwega ta kũ-invest kwanja thĩinĩ wa kingdom ya Ngai. Ai. The best. Nĩguo. Ĩni. Ithuĩ twĩ hau. Rĩu rĩ no wega ũtũhe namba yaku ya thimũ nĩ tondũ wa mũndũ hihi ũngĩenda ũngĩkorwo hau ũguo. Nĩma. Na no ende ona kwenda kũmenya njĩra wega. Ona gũkĩmenya na njĩra maũndũ ta macio. Namba yakwa nĩ 0726511792. 0726511792. Ngai amũrathime mũno. Thank you so very much. Yes. We're looking forward next Thursday. Yes. Nigetha tuthie na mbere gukigwa kiugo kia Ngai. Nĩma. Riu ithuĩ na mundu gwitwo Frank the DJ. Tukorwo tukiuga asante sana. Ona nĩ ũndũ wa wĩrutĩri waku. Na gwĩtĩkĩra gũgĩũkaga rũcinĩ tene gũka gũtũrathima. Amen. It is not in vain. Kĩo kĩu wĩkĩrĩire. May God bless you. Nĩkĩo gĩgũtũma ũthiĩ ũkamix nginya ciaro. Amen. Amen. Tacokera hau. Nona kiu kiugo giaku nikio kiritũma ũgacĩre nginya makũgũrĩre thimũ makwĩre atĩrĩrĩ twĩna event cirekĩka Seattle, Arizona, cirekĩka kũrĩa Boston, Atlanta, Massachusetts. Wĩrĩu ũtugĩre ũhoro no thiĩ ũrute wĩra nĩ tondũ wa gwĩkĩrĩra kĩo. Ngai akũrathime. Amen. Twakena rĩu rĩ no amenya rĩu he handũ hakinyaga ũkarora macini ta ĩno ũkarigwo wĩkũ. Rĩu kwĩna njĩra njerũ ya gũkenera video iria wendete ũrĩ o harĩa ũrĩ. Rĩu kwĩna K24 Plus app. Ĩno nĩ app ĩna makĩria ma movie 200 na series na ciothe nĩ free. K24 Plus ĩna channels 20 cia free iria ironania sports, mohoro, series, telenovelas na mangĩ maingĩ. Kũmenya ndeto makĩria ciĩgiĩ K24 Plus app ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Asante sana. Madam Carol ni arathimwo muno ni ndeto ĩyo. Actually aranjĩra I gonna practice that. Madam Carol akoragwo kũrĩa Kamete. Wow. By the moment akĩrĩ kũrĩa mwena wa treasury. Yes. Na kushu wa tuvuni onake Peter wa Ngoigwa arauga thengio kwĩ Ngai nĩ ũndũ wa gũtũrathima na mbura. Kwa kwĩna mbura. Dr. Hook, asante sana. Good morning. Pastor Njagi na my brother High Rank. Good morning. Ndakuona na ũgeithĩrie mũndũ gwĩtwo Sang. Wa Sang Timba. Umwĩre tũcemania na Naivasha.
Devi wa Wagda Spares kuma kore Kirinyaga Road. God bless you so very much. Na ndake na muno hamwe na we wothe wandika ndumiriri yaku either ni Facebook kana niku Ngai arokurathima mura upendo Ngai akurathime muno Ngai athie na mbere gugwika maundu mega. You are wonderful people. Riu hatiri undu ngitukuga otiga tugire Ngai akurathime muno muthikiriria wa Kameme. Ngai agutheremie kuguru gwaku ndakareke kuigira mutego-ini wa ngoma na Ngai aguteithie nigetha ugacire na ndukagacire na mwena umwe ugacire na miena yothe. Twimoko-ini ma Frank the DJ agetunegera mix ya mwisho. Yes. Yeni ka mix taka ndeka 3 kana 2. Wahutio hareho Gaka ni Kameme kayo ka mwingi. Kegiria moyo wakwa othinekanio ndikite nyuguto gethara ndatungumanio Ngai arokurathima muno ni tondu wa kunyitanira hamwe nani kumurira ciharire thaa 10 etagwo Frank the DJ mutambo-ini wa mixing radio wa digital nake akiuma mwena uria ungi wa nenda. Until tomorrow jetagwo PK kama wa Karitei gitege kindigire muthuri hete gitio muno gwetwo Gatonyo wa Mboguo mena muthekia Ngai. God bless you and have a good day. Gwa Kameme kayo ka mwingine cihanda wega thina cira cia rucini Mathaa ukimnyithio